Shamania na Grace Nyaguthii, mwikari wa itora aria Muruguru kaunti-ini ya Nyeri. Nyaguthii na mwana wake, uri ori na ukuru wa miaka itatu matiumanaga ikinya, nigukorwo mwana uyu ni abataraga uteithio wa nyina mahinda-ini mothe. Kuringana na Nyaguthii, mwana wake akoretwo agiteithia kuhitukira irima riria maramaturikiirie ndaini, thutha wake guthinjwo miaka itatu mithiru. Ari guthii kioro, giikare hau, ararakagwo agethwa. Bakame kaihura hau. Kuuma riria marigitari magombire, Nyaguthii agereire ihinda iritu nigukorwo mwana wake ndahotete kwamukira urigitani uria wagereire. Ndecekete ihinda inene na ngathinika hingo rimwe ni njikaraga ngiitaga maithori no ngera mwathani ahe hinya. Marua ma thibitari maugite ati mara ma mwana uyu no macokanio na ahote gwiteithia ta mundu ungi o wothe. No nginyagia umuthi Nyaguthii na mwana wake matoraga thabari cia kuuma Nyeri o nginya thibitari nene ya Kenyatta gwetha urigitani mategutethika. Ihoya riakwa kuri marigitari ni magomoke mathondekere mwana. Woni ngoretwo ndina guya muingi wa kumutwara cukuru ni tondu e mathako maingi na no athi guthaka aringo ni ciana iria ingi. Nyaguthii no kionereria kimwe kia kigiriko kiria a Kenya ingi maragerera ni undu wa mugomo wa marigitari uria riu uingirite nduko ya 52. Ngiribotera Inoro TV, Getwa Karo, Kinyugo Mwaura.